Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũgwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra, nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti, no ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte nĩ ĩtũmĩte thani iria ng'ambi ihũrithanio ikũgoce na ikũinĩre. Nĩ itũmĩte thani iria nyini cianĩrĩre mũno na ciuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũtũmĩte nyĩmbo cionekane, nyĩmbo ciĩna hinya wacio, nyĩmbo ciĩna ũrutani wacio, nyĩmbo ciĩna ũguũrio wacio, nyĩmbo ciĩna kuohora, nyĩmbo ciĩna ũrutani. Ngai nĩ tũcinĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. He roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, Menye ona itarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa na thauti ya kũina, nĩ ũhete wĩra wa kũruta, ngehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, ngakĩruta paybill namba-inĩ, ngakĩruta namba-inĩ cia thimũ cia ndungata ciaku. Rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ũini ũkonekana. Ũguo nĩ hũrĩte thani ici, nĩ nyinĩtie kĩnanda gĩkĩ, nĩ ngucĩtie kĩnanda kĩa mũgeto. Ngai rathima wĩra wa moko makwa, rathima mĩkĩre yakwa ya maũndũ, rathima muonere wakwa na mũtaũkĩre wakwa nĩ ũhoro waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ũtũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũtũhotanĩire mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya marutaga, igũrũ rĩa mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria anake aya na airĩtu aya marutaga. Mũthamaki, mawĩra marĩa andũ aku marutaga, aya mehokekaga biũ biũ na gĩcunjĩ gĩa 10, aya marutaga ũrĩa kĩagĩrĩire mategũgũtunya. Ngai makũmĩre cianangi. Aya maheanaga love offering na wendo mũnene, aya marutaga indo ciao na wendo mũingĩ. Ngai maririkane, Ngai matoranĩrie. Aya marutaga sacrifice nditũ, aya maneranĩra magongona manene na makaruta. Mũthamaki, reke igongona rĩrĩ marĩrĩrie, nĩ makũgocithĩtie kũgerera magongona-inĩ marĩa marutĩte, kũgerera 10% ĩrĩa marutĩte. Nĩ ũhũrĩirwo thani iria ng'ambi, nĩ ũgucĩirio kĩnanda kĩa mũgeto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tũteithie kũhota gũkũgocithia na indo citũ, tũteithie kũhota gũgũteithia na indo citũ. Nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete kiugo gĩaku, nĩ tũgũkũgoca mũno mwathani, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ. Ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya, tũtigithũkanie na roho wa mathĩna, tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtigithũkanie na njemo ciothe cia Caitani. Indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra, ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo hekarũ yaku, haha nĩho haku harĩa hatheru. Nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte, nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twehitha moko-inĩ maku mwathani, tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, andũ aya nĩ marutĩte love offering, andũ aya nĩ monanĩtie wendo kũnyitĩrĩra wĩra waku mwathani, na nĩ maũnyitĩrĩire, nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ, nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ, nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno. Ngai mwathani wa athani, athana igũrũ rĩa ndungata ici, athana igũrũ rĩa athuri aya, thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamaka igũrũ rĩao. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete, nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire. Matirutaga na ngoro igĩrĩ, marutaga makenete, maheanaga makenete. Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, tondũ nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ marutĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa wĩhokeire kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire, arĩa wĩhokeire kũruta magongona nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire mũthamaki wa thamaki Kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani nĩ marutĩte indo ciao na nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, ũguo aya nĩ makũinĩire rwĩmbo, nĩ matũranĩtie Ngai, nawe maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Herete mawĩhia na mawaganu mao, ndũkae kũmarĩhia ũndũ ona ũrĩkũ, no maririkane nĩ tondũ wa wĩra ũyũ marutĩte. Nĩ twakũgoca mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twetiganĩria harĩ we Ngai witũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara, nĩ matiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV Mwena wa Pang, Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũyũ watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ, na nĩ watindania na ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩamwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesũ nĩ mwathani. Nĩ thengio Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire. Wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ. Ngai wakwa no gatũkenia, no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho mwathani, tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ. No tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Twĩiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinetharu. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa we, na twambararie Ngai ũrĩa we, na tũmũkumie mahinda marĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, we ũthambagia na ũgatheria, we mũtheria wa betha na thahabu ũrĩa ibuku rĩa Malaki rĩroiga, we ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, ndakũhoya rũcinĩ rũrũ Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ wĩra-inĩ waku. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũnene waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio ũhete gũkorwo ndĩ mwethia-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na niĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ ũnjiguĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. We nĩwe warekire Nathanieli aikare gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, na hingũka maitho nĩ akuonire. Nĩarĩtie mĩario mĩũru na akoiga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. No rĩrĩa wamũkuhĩrĩirie akĩhingũka na maitho ma na thĩinĩ, wamwarĩria akĩigua mũgambo waku. Ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mũgandi-inĩ nĩ ngũiguĩte, ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mwethia-inĩ nĩ ngũiguĩte, na nĩ nguonete. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũkirĩte, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie. Nĩ thengiũ we watũmire Nathanieli ahingũke maitho, ona oigĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Ngai wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩraga nyũmba-inĩ ciaku, no nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa ũraiguĩka kũrĩ arĩa mahingũka maitho. Nĩ kũrĩ na mũgambo tũrathikĩrĩria tũkaigua kũrĩ arĩa wakuhĩrĩria na warĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na wĩra ũyũ ũtũhete. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu kana gĩa ũtheru. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku, Kũrĩa gũtambũrũkaga, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩa gũtakoragwo gwĩ kuonju. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ warĩtie Mwathani na ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ ũguũrĩtie arĩa marĩ aku, nĩ wonanĩtie arĩa ũthurĩte na arĩa marĩ a nyũmba yaku, na arĩa ũtuĩte matua ma gũtwarana hamwe nao. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona mangĩkorwo marĩtie ũru ta Nathanieli maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, Jehova wamarĩria nĩ mekũigua na nĩ mekũhingũka maitho. Nĩ mekuona ti itherũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũkĩoroti nĩwe weyorota athire, mũkĩarĩrĩria nĩwe weyarĩrĩra athire. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ na kĩ wĩra-inĩ waku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matwĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai cia mĩtĩ ti Ngai, Ngai cia mahiga ti Ngai, Ngai cia gũcongwo ti Ngai, we nĩwe Ngai. Ngai witũ waitire thakame mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, ũgĩtoria thamaki othe a thĩ na ũgĩtoria andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũkũruta wĩra wake ũrĩa ekwĩyendera. Tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mekũigua mũgambo waku mahingũke maitho, megũkorwo marĩ andũ aku kũna. Aregi na akararia no wĩra wa moko maku nĩwe wamombire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. Arĩa ng'ũũrũ na atiriki wĩra waku gũtirĩ hĩndĩ mekwaga kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ wĩra ũyũ Mwathani, nĩgetha ũhũthĩrie wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanengera na mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku, ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho Wangari ndamũnengera na moko-inĩ maku. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra marĩa kũmũigua na kũmũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩrutĩre wĩra arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. O harĩa ũrĩ, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ kana ũrathikĩrĩria ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno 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 na agwĩke wega. Musa nĩ agĩa na ihinda rĩa gũthaitha Ngai na agatwarana na Ngai mũno. Hĩndĩ ya kũhurũka nĩ eraga Isiraeli rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Hĩndĩ ya gũtuĩkanĩria werũ nĩ eraga Isiraeli rũgendo no tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno, na arĩa ngoretwo itacoketie thimũ ciao matikamake. Kuma ũmũthĩ rĩu nĩndĩramenya nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokia thimũ ũrĩa ciagĩrĩire, na mahinda nĩ Ngai ũheanaga. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ twĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ tũkwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ tũkũũruta na ngoro o ĩmwe, meciria o mamwe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno mũno rũgendo-inĩ rũrũ. Wĩ hau ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ, bũrũri-inĩ wa Kenya, tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda-inĩ ma thĩna mũingĩ, mahinda-inĩ ma ruo, mahinda-inĩ ma maithori. Nĩ ihinda rĩrakinya nĩguo ndĩrerire mũndũ ũmwe mũthenya wa ira, ũrĩa Biblia yugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, erĩ makararie atatũ na atatũ makararie erĩ. Nĩ ihinda rĩa ciana gũkararia aciari, nĩ ihinda rĩa aciari gũkararania na ciana, nĩ ihinda rĩa ruo ariũ na arĩ ithe witũ, na arĩa me thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ mũbatiĩ nĩ mũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana. Wona nĩ worotwo nĩ maitũguo ti ihinda rĩa kũmũcokeria kĩara kana ngundi, tondũ twĩ ihinda-inĩ Caitani aingĩrĩte mĩciĩ-inĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ũratũmĩte ngorwo thiĩte keheri-inĩ nĩgetha Ngai witũ onanie njĩra. Ingĩtongorio nĩ Ngai ndingĩrikia kanitha wake mũtondo-inĩ. Ingĩarĩrio nĩ Ngai ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, ũrĩa Ngai oigĩte njĩke nĩguo njĩkaga, na ngagoca Ngai mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Eli, na ngeciria nĩ ũĩ wega mũno mũno rũgano rwa Eli, ona itegũtinda ngĩthoma. Na Eli nĩwe wakuire nĩ kwaga gũtara ciana ciake, nĩ kwaga kwarĩria ciana ciake. Na Eli akuire nĩ maũndũ merĩ nĩguo Ngai arandeithagia. Ndanarĩria ciana, acira kĩgongona nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ciana igĩkua nĩ kwaganĩra, Eli agĩkua nĩ ciana ciake kwaganĩra kĩgongona-inĩ. Ta thikĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ. Wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ũyũ Ngai atũhete, ndũkaũtue wĩra waku personal. Kambuni yaku nĩyo ũngĩrekereria ciana ciĩke ũrĩa ikwenda, ũngĩkorwo rũthanju rwa wathani nĩ ũrũigĩte thĩ. No ũtarũigĩte thĩ onakuo ndũngĩrekereria meke o ũrĩa mekwenda. Eli aigĩte rũthanju rwa wathani thĩ kuma gwake mũciĩ. Rũthanju rwa wathani rũkoragwo metha-inĩ ya mũthuri. Rũthanju rwa wathani rũkoragwo metha-inĩ kana nyũmba-inĩ ya mwene mũciĩ. Naguo mũthĩgi ũkoragwo neanĩtwo wa kũrĩithia ng'ondu cia Kristo. Thanju icio cierĩ gũtirĩ kĩndũ Eli ahũthagĩra. Ndahũthagĩra mũthĩgi ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Na mũciĩ rũthanju nĩ aigĩte thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro wa rũthanju na mũthĩgi, no ngĩcirora wega nĩ ta ihanaine, nĩ ta ihanaine. Rũthanju rwa mũciĩ Eli nĩ arũigĩte thĩ. Mũthĩgi wa kũrĩithia wĩra wa Kristo Eli nĩ aũigĩte thĩ, narĩ na manto ya maũndũ macio merĩ. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra arĩithi ta ciana cia kĩroho. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra arĩithi, Bwana asifiwe sana, ta ciana iria maciarĩte. na mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra aciari ta ciana. Na nĩ ũgũthikĩrĩria na wanjigua Ngai akũrathime. Wĩ mũrĩithi, wĩ mũhoi Ngai, ndũkaige thanju icio cierĩ thĩ, na ndũkariganĩrwo ũcitukanie. Nĩ ũgũtukania wĩra wa Ngai. Ciana cia Eli cieciragia ũrĩa marĩaga nyama kwao mũciĩ, noguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩa nyama cia kanitha cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Nĩ tũrabatara kũruta ciana citũ tofauti ya mĩciĩ itũ na kanitha. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai wakwa nĩ andeithie mũno. Na kwĩna thĩna, na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩiniĩ wa ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri nĩ ũnyararĩtwo mũno mũhuro wa riũa, nĩ ũinainĩtio mũno mũhuro wa riũa, nĩ ũrenda kũguoyohio, no arĩa mekũguoyoha nĩ arĩa iguoya. Bwana asifiwe sana. Wĩna mũthĩgi wa ũthĩnjĩri ũnyite wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ithuothe nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩ mũtumia wĩ mũthĩnjĩri gwaku mũciĩ, wĩ mũthuri wĩ mũthĩnjĩri gwaku mũciĩ, no rĩo mũthĩnjĩri wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo wĩna rũthanju na wĩna mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. Rũthanju nĩ rũtongoragia na nĩ rũrĩithagia ng'ondu. Ũguo no taguo mũthĩgi nĩ ũtongoragia na ũkarĩithia ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Mahinda marĩa ũikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ndwendaga kũgiwo nĩ mũndũ. Mahinda marĩa wĩ mwethia-inĩ ndwendaga gũthumbũrwo nĩ kĩndũ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mataũkagwo. Na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ erĩ marangorire kũrĩa njatha-inĩ. Mũtumia ũmwe aranjĩra nĩ menyaga ingĩkwaga online maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio matatũ nĩ menyaga wĩ mahoya-inĩ, na ndamenya nĩ ngũka njatha-inĩ ndore kana nĩ kuo rĩ, tondũ ndwĩnyingata. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa maguũragĩrio nĩ roho nĩ andũ a magegania mũno. Kiugo kĩrĩa araheire mwarĩ wa ithe witũ ũcio, na Ngai akũrathime, nĩ thĩiniĩ wa Thaburi 37. Nĩ ngũgĩthoma. Araheire kiugo thĩiniĩ wa Thaburi 37, mũtumia kuma kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. 37. Oh, ndakinya ho. Thĩinĩ wa Thaburi 37 laini ya gatatũ, na kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo mũno thĩinĩ wakwa, atĩ wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Akĩndarĩria kiugo gĩkĩ ũrĩa roho wa Ngai aramũteithĩtie, aranjĩrire kwĩhoka Jehova nĩ kwega na wĩkage wega. Aranjĩra akibishop witũ nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe na ndikuga ndũmĩũĩ. Gwĩka wega nĩ gwĩka wega nginya meciria, kwaga gwĩciria mũndũ ũru, kwaga gũtwĩciria ũru, tondũ the time ũngĩtwĩciria ũru ta andũ arĩa tũkumĩte thutha no ũtũrumithie, no ũtũninithie. Bwana asifiwe sana. Kwaga gwĩciria ũru, o ciugo icio tu no ciaranjĩrire. Wĩhokage o Jehova ona wĩkage wega, wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Aranjĩra thingataga kĩrĩra kĩa Ngai, ndũgathingate kĩrĩra kĩa rĩera, ndũgathingate kĩrĩra kĩa andũ, ndũgathingate kĩrĩra gĩa ikundi, tondũ nĩ tũkũrũthĩrĩirie. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩramenyire wĩ mwethia-inĩ, wĩ mũgandi-inĩ, niĩ ngũka njĩkĩre ngoro ĩno yaku hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matungataga Ngai na mana roho hatarĩ ũndũ matigĩtie. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ ũtangĩciria, by the way, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Ona ndũngĩmũhe tũmaĩ twa kũnyua na mũngĩtũngana bara, ona ndũngĩmweherera bara. No andũ arĩa Ngai arahũthĩra nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Andũ arĩa Ngai atuĩte itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtua gĩtugĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtũma na ndũmĩrĩri ĩna hinya mũingĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime mũno. Atĩ na wĩkage wega nĩ kiugo kĩhũthũ. Ta reke ngwĩre ũndũ, atĩ wĩkage wega nginya meciria-inĩ maku wĩciragie o wega mũtheri, ngoro-inĩ yaku ĩthugundage o maũndũ mega matheri. Tiga kũhũgio nĩ andũ itherero kana rũgongo. Bwana asifiwe sana. Thingataga wĩhokeku wa Ngai, thingataga kĩrĩra kĩa Ngai. Na aranjĩra ũguo nĩguo ngũkĩte gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩhoya na aragĩthiĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei twĩhokage o Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngoro icio nacio ciũragwo nĩ hinya, kwĩ rĩngĩ meciria maitũ mahagaigaga, kwĩ rĩngĩ ngoro citũ ingĩthugunda ũru. No Ngai angĩgũtũmĩra gĩtugĩ gĩkũnyitĩrĩre, nĩ tũkenaga mũno na tũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ twĩrĩgĩte kũheo ndũmĩrĩri no mwarĩ wa ithe witũ, na ndĩramuona mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũrĩa araria ũkona ũndũ ũcio nĩguo. Haiya, ũkera Ngai nĩ thengio. Na anabii acerere nĩ ũgwati, no kanua mambararagia makoiga haleluya, nĩ ndĩronete ũndũ ũcio, no ndũrawarĩtie. Rekei tũtigane na ũnabii mũcerere, tondũ ndũrandeithia niĩ na ndũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũnabii wa Ngai akinyagia ũhoro mbere. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhotanĩra, Ngai aromũririkana. Na itugĩ iria Ngai ahete cia mahoya, na ndĩmwĩraga ndaria ũhoro wa itugĩ mũgatigaga kuona mbeca. Itugĩ iria Ngai ahete cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ciĩna ruo na wĩra wa Ngai, ngamũhitha mũno thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Maũndũ maingĩ marĩa meho nĩ marĩirio na makaharĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngenetie mũno, gũgũikara ona nona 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 nona. Na wathikĩrĩria ũkaigua nĩ Ngai ũraria, nĩ Ngai ũmaguũrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na mokaga ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kanitha wa Ngai ũroretio kũ? Angĩ nĩ rũhĩ marahũra, makanitha makĩmomorwo. Angĩ nĩ rũhĩ marahũra, makoiga hunjia nĩ metĩĩte mũno. Angĩ nĩ rũhĩ marahũra, makĩorota wĩra wa Ngai. Harĩ thiri imwe ngwenda gũkũhe. Rũhĩ rũu nĩ rũkũhũrĩrwo gwaku nja mũthenya barigici. Maithori marĩa maraitwo nĩ ndungata cia Ngai nĩ ũkũmarĩra gwaku nyũmba, na ndwĩthiĩ haraihu. Ũkũmarĩra mũthenya barigici na ũgũkũrĩra na ũrĩrie nginya ciana ciaku na ũrĩrie nginya rũciaro rwaku. Nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na kwĩrira. Nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Ndarũgamire haha ngĩmwĩra mĩtambo ĩno ũrona tũgĩtĩa nayo ya YouTube na Facebook nĩ kũinainio na nĩ gũthingithio. Ona ya TikTok ngĩmwĩra nĩ gũthingithio na nĩ kũinainio. Bwana asifiwe sana. Noguo Ngai ndatigithĩirie. Ndũkone ta wĩna hinya, ndũkone ta wĩna ũhoti, ũguo nĩguo kũrĩikara, ũguo nĩguo gũgũikara. Na rĩrĩa ndĩrahoya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, tondũ andũ aingĩ nĩ makaire mũno na makĩnjũria rĩu tũgũthiĩ kũ, tũgwĩka atĩa. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie, ũhoro wa andũ ake gũkuo nĩ gatarũ kabuthu. Gatarũ karĩa Jesu Kristo aingĩrire, kĩrĩa gatarĩ na ũthamaki, no nĩ karĩ na presence ya Ngai, karĩa gatwarithagio nĩ Simeon Peter, na nĩ karĩ na andũ a Ngai. Gatarũ gaka gatirĩ na andũ a Ngai othe. Mbaũ nĩ mbuthu imwe na thĩ na nĩ ikũingĩria maĩ, na gatarũ nĩ gũcinki gegũcinka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arogũthara na Ngai witũ arokũhonokia. Maũndũ marĩa njarĩtie ndiugũkwo na ndiĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesu ndoigũkirwo nĩ kũgerera njĩra ya mũtharaba Golgotha. Mũrũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndoigũkagwo. Akorwo nĩ ca mbere ya Pilato nĩ ca, akorwo nĩ mbere ya Pilato nĩ, akorwo nĩ ca mbere ya Herode ĩgakorwo ĩrĩ ca, akorwo nĩ mbere ya Herode ĩgakorwo nĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ gũkira mbere ya mũthamaki Nero, ihinda rĩa gũkira rĩgakinya na ũgakira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, tigai kũmathia andũ, mathiai kiugo kĩa Ngai. Tigai kũmathia arĩa marĩ hinya, mathiai kiugo kĩa Ngai. Tigai kũmathia arĩa marĩ ũhoti, mathiai kiugo kĩa Ngai. Na ndũgecirie tũkĩmathagia na tũgakĩenda tũtarĩ na mawathe. Mawathe-inĩ macio nĩmo twaũrĩtwo. Ndũkeyone we ta wĩ mwega mũno, ndũkeyone we ta wagĩrĩire mũno, tondũ nĩ maandĩko. Rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ngorete rĩna challenge nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũrathoma o kahora thĩinĩ wa Jeremia 32, kamũira tũkũrũga mũno wa 33 naguo tũthome. Nĩ kuona ndĩronire tũthiĩ na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ moragane. Manyũmba maya maratũma andũ maigue ũiru. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ maiguanĩre ũiru. Haleluya. Jeremia akĩaria tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 line ya 15, nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo njĩrĩirwo nĩ Ngai na akanengera. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo wĩrĩirwo nĩ Ngai na agakũnengera. Wanengerwo mbere yakwa nĩ ndige ũiru. Wanengerwo muciĩ mũthaka nĩ ndige ũiru, nĩ ndĩũkenerere. Jeremia rĩrĩa atuĩkire wa gũkũra mũgũnda ũyũ harĩ kazini yake Hanameli mũrũ wa Salumu. Bwana asifiwe sana. Salumu niwe marĩ mamawe wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai akĩmwarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũgũra mũgũnda wa kazini yake, na makĩgĩa na kĩrĩko na makĩiguanĩra. Ndenda gũcokia ciũria iria njũrĩtio. Bwana asifiwe sana. Na nditondo iraga ngĩaria Gĩkũyũ ũthikĩrĩrie wega, ngũcokera oro ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigaga kuma thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩrie 7 atĩrĩrĩ, Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo nĩegũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũũgũre. Kũũkũra no ũgũre. Laini ya 8. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũkĩra akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku. Angĩkorwo Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ, arathimaga wĩra wa moko maitũ twĩke atĩa? Arathimaga wĩra wa moko maitũ tũgũre mĩgũnda, tũgĩe na mĩciĩ mĩthaka, tocio Ngai akũrathimĩte naguo, tũgĩe na maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na wĩna kĩhoto toguo Jeremia aroiga, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na mũciĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na nyũmba thaka. Ndũkamakĩona waka nyũmba thaka wĩrwo hoyaga ngoma cio marakwĩra nĩo mahoyaga Saitani. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩ ciĩrĩro nyingĩ cia andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũyũ nĩ Jeremia na nĩ matukũ marĩkũ maya rĩu? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgũra nĩ gĩaku, o naguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku, tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre we mwene. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova. Ngai nĩ aragĩria andũ ake, na Ngai no akũrute matũũra-inĩ matũũgĩru, agũtware itũũra rĩ haraihu mũno, ũndũ umĩte he Jehova. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio wa Hanameli mũrũ wa mama, ngĩmũthimĩra mbia, nacio ciarĩ cekeri 17 cia betha. Agĩthimĩrwo mbia ũrĩa ciagĩthimagwo mahinda macio, na ciarĩ cekeri 17 cia betha. Bwana asifiwe sana. Ndirathiĩ hiũhĩtie nĩ tondũ hena ciũria ndĩrenda gũcokia harĩa thimũ-inĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩra thaĩri marũa ma ũgũri wa gĩthaka kĩu, na ngĩmacinĩrĩra rũri rwakwa. Rũri rwakwa nĩ rũrĩkũ? Nĩ signature yakwa. Tiga nĩ rĩu andũ mohĩgĩte mũno marabũnji signature. Rũri rwakwa rũtirĩ mũndũ ũngĩ, rũri rwaku rũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ na document itangĩhĩtũkio bengi itarĩ na rũri rwakwa. Ũyũ nĩ acainĩte, rũrũ nĩruo rũri rwa Bishop John Githire, Archbishop John Githire. Rũrũ nĩruo rũri rwake. Rũrũ nĩruo rũri rwa Bishop Lecho wa Ngari. O mũndũ arĩ rũri rwake. Ta rĩu rũrĩa mũtumia wakwa ekĩraga ti ruo ingĩhota gwĩkĩra, onake ndangĩhota gwĩkĩra rwakwa. Jeremia nake agĩkĩra marũa macio rũri rwake. Bwana asifiwe sana. He ndũmĩrĩri tũnyitĩte nyingĩ. Haleluya. Na angĩ tũkerwo tũtibatiĩ gũthiĩ kũhoera nyũmba na mĩgũnda, na nĩ tũgũcihoyangĩra. Mwathani arogocwo. Nyũmba nĩ tũkũhingũrĩra acirika aitũ. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda nĩ tũgũkũrĩra acirika aitũ, nĩ tũkũmarathimĩra. Nĩ njũĩ andũ mendaga maũndũ ma thĩ, Ĩtagwo kĩ? Ground breaking. Ithuĩ tũtiĩkaga icio, nĩ ciana kũu. Ithuĩ citũ nĩ cia kũrathima na kũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩmũthimĩra mbia icio na ratiri thĩinĩ wa raini ya 11. Ngĩcoka ngĩoya marũa ma ũgũri o macio macinĩrĩirwo rũũri mandĩkĩtwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ, ona mangĩ matarĩ makũnje. Akĩoya marũa macio, Bwana asifiwe sana, mangĩ makũnje na mangĩ matarĩ makũnje. Namo marũa macio ma ũgũri ngĩmaneana harĩ Baruku mũrũ wa Neria wa Maseia Hanameli mũrũ wa mama akĩyonagĩra, na arĩa mekĩrĩte thaĩri ciao marũa-inĩ macio ma ũgũri makĩyonagĩra, na Ayahudi arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri makĩyonagĩra o nao. Na niĩ ngĩtaara Baruku andũ acio marĩ ho, ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: oya marũa maya ma ũgũri wa gĩthaka, o maya mandĩkĩtwo ma ũgũri wakĩo, magacinĩrĩrwo rũũri rwakwa, ona maya mangĩ matarĩ makũnje, ũmekĩre ndigithũ-inĩ. Ndigithũ-inĩ cia mahinda macio ndoigire ndĩmwĩre nĩ safe ya mahinda maya, nĩgetha matũre matukũ maingĩ. Marũa maigĩtwo wega na maigĩtwo save-inĩ, maigĩtwo drawer-inĩ njega itarakĩgiywo mũno, nĩ makoragwo maikarĩte wega, maikare matukũ maingĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ĩrĩa ngwendaga tũkinye. Jeremia akĩaria, nĩ gũkorwo Jehova thĩinĩ wa Jeremia 32:15, na nĩ gũcokera ndacokera nĩgetha njokerie andũ aya ciũria ciao. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. To mũgũnda tu, nĩguo ndamwĩrire, mĩgũnda ĩna matunda, to nyũmba tu, nyũmba thaka iragocithia Ngai, icio nĩcio mwathĩrĩirwo na nĩcio mwathĩrĩirio na nĩcio hingũrĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩcio tũhetwo nĩ Ngai, nĩcio tũkũheo nĩ Ngai. No nyũmba ĩno nĩwaigua nĩ ĩrabatara thaĩri yaku, nĩ ĩrabatara mwandĩkanĩre, no cio ũragwakĩra mũciĩ, no cio ũrakwenderia mũciĩ. Kwandĩkanĩra nĩ kwa Ngai, nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngakĩenda gũcokera ũũ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene mĩgũnda na nĩwe mwene mĩthabibũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe ũcirĩte kiugo-inĩ gĩake akoiga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe ũratwĩra nĩ egũtũrathima na mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, o mĩgũnda ya mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio wĩtĩkĩtie nĩwe ũrakwĩrĩra ciĩrĩro ici na itirĩ hĩndĩ itegũgũkinyĩrĩra wona wetĩkia. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ategũtwarana hamwe nawe, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ategũkũhingĩria ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Mũgũnda nĩ ũkũrathimwo naguo, na to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda nginya wĩna mĩthabibũ. Nyũmba nĩ mũkũrathimwo nacio, na ti mwake mwarĩkia gwaka mũkue, nĩ mũcitũre na mwake ingĩ nyingĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na amena. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũra nyũmba ĩyo, kũra mũgũnda ũcio, reke warĩrio kĩrathimo, ĩtige gũtuĩka nyũmba ya kawaida, ũtige gũtuĩka mũgũnda wa kawaida. Na arĩa manyararaga maguta ma Ngai na wĩra wa Ngai maromanyarara. Arĩa manyararaga ũtungata wa Ngai ũromanyarara. Arĩa manyararaga irathimo cia Ngai ciromanyarara. Arĩa morotaga kĩrĩa Ngai witũ ambarĩtie na kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte, Ngai aromorota. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũrĩ, tondũ nĩ mahinda ma thĩna mũingĩ, njikare ngĩroraga thaa. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae gwĩtigĩra, mũtikaigue mwĩna thĩna. Jeremia akiuga gũkũ bũrũri ũyũ nyũmba no iriendagio na no irĩgũragwo. Ũguo kwarĩ kuohe, kwaya gũkorwo ti itũũra rĩrĩa ũthiĩte rĩohe, akorwo nĩwe muohe moko na magũrũ atĩ ndũngĩgĩa kĩndũ gĩaku, ndũngĩgĩa kamũgũnda gaku, ndũngĩgĩa kanyũmba gaku. Akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora. Na itũũra rĩrĩa ũgũthiĩ, ta ũrĩa Ngai witũ atũũraga muoyo, rĩakorwo rĩ rĩohe, wona wakũra mũgũnda waku, wakũra nyũmba yaku, itũũra rĩu nĩ rĩkũrathimĩka rĩothe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu wa Ngai. Tũkĩingĩra kũrĩa njatha-inĩ, na ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ marĩ ũira, kwahanaga gĩthaka, barabara marima twaingĩraga magatũkinya gũkũ maru. Bwana asifiwe sana. Nyũmba itiakomborithagio nĩ ta kũheanwo ciaheanagwo, weragwo ũingĩre na ngiri na ndũkarute deposit, nĩ gũthaithanĩrwo ciathaithanagĩrwo. Ũmũthĩ ũngĩetha nyũmba njatha-inĩ ndũngĩmĩona, gwĩkĩrĩtwo nginya rami hau ũguo kanitha-inĩ, na nginya ĩyo ciĩtagwo kabro, gwĩkĩrĩtwo nginya kabro. Na hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũgokĩrĩrwo nĩ itũũra rĩu, ũyũ mũtungatĩri kaĩ nĩ mwĩtĩi, arekerithirie kaburo nginya hake nja, na tinio na ndiũĩ igĩkĩrwo, ona ndiũĩ gũkĩambĩrĩria gwakwo. Bwana asifiwe sana. No mĩgambo ĩgatuthũka tondũ itũũra nĩ irathime, tondũ itũũra nĩ irangĩre nĩ ũthingu wa Ngai. Na ũthingu waku itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, nĩ ũkwambararia itũũra rĩu. Itũũra rĩu ũraka na itũũra rĩu ũraka nyũmba yaku ya gũtũũra, rĩgũtũũra rĩrathimĩkĩte nĩ tondũ waku, tondũ nĩ maandĩko. Ĩyo nyũmba ndũkaga thayũ wĩ thĩinĩ wayo, ndũkaga gĩkeno wĩ thĩinĩ wayo, ndĩgaitĩrwo thakame nĩ mĩkora na oragani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ngitĩre na nĩ nangĩre nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkaga thayũ na waria kĩrathimo gĩa ciana nĩ kĩrĩkinyagĩrĩra ciana, to nyũmba tu. Nĩ nyũmba ĩna presence ya Ngai, nĩ nyũmba ĩna hinya wa Ngai, nĩ nyũmba ĩna ũtorania wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wamĩkũũra. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, nyũmba ona mĩgũnda, ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ngai arondeithia na agũteithie, Ngai arondeithia na agũteithie. Na wona mwarĩ wa ithe wanyu nĩ arathimwo na nyũmba, tiga kũigua ũiru, tiga kwambĩrĩria kuga kũrĩa athiaga na kũrĩa arutaga indo, tiga kwambĩrĩria kuga kĩrĩa ahoyaga kana kĩrĩa arĩaga. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gũtũũra ũterethaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru, na nĩkĩo rĩigagĩrĩra mbeca ikahĩa ciothe, nĩkĩo rĩambagĩrĩria ndiro ikaharagana ciothe, tondũ wa roho wa ũiru. Jeremia akĩrathimĩra andũ acio itũũra rĩu mĩgũnda, na akĩmarathimĩra nyũmba, na akĩmera to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda onokorwo gũtiraciaraga mĩthabibũ nĩ ĩrĩciaraga kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa irathimo cia andũ marathimwo na nyũmba na mĩgũnda, Tondu niĩ ndituĩka mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ hingo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Ngai na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matekũrathimwo, na gũtirĩ hĩndĩ mũtekũrathimĩrwo wĩra wa moko manyu. Gũtirĩ hĩndĩ mũtekwamũrĩrwo kĩrĩa mwĩrirĩirie. Gũtirĩ hĩndĩ mũtekũgacĩra wĩra-inĩ wa moko manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo tũtiĩtigithĩria. Ndamathia ya rĩera ona ĩngĩarahũka ndikanae gũkũinainia. Yambĩrĩirie tene kuoha mahoya ma Danieli rĩera-inĩ, neke gũtha gĩthũri ĩkoiga ithuĩ thamaki ya Pasia, ũrĩa tuoiga nĩ tuoiga, na ũrĩa twatua nĩ twatua, ũrĩa twahĩtũkia nĩ twahĩtũkia. Tuiga ndũrĩ ũndũ ũgwĩka Danieli, ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. No nayo mbũtũ ya matu-inĩ ĩgĩconfirm na ĩkiuga ti itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ihoya rĩaku rĩiguirwo o thikũ ya mbere. No ririkane mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩambĩrĩria mahoya, na nĩngwĩrĩte ũguo rĩngĩ, nĩ harĩa thikũ mĩaka 70 yathirĩire. Hurũkĩte ũguo akĩguũria ibuku, akĩona andũ aya nĩ mohetwo mĩaka 70 kuma Jeremia 29 gũkũ ũguo. Na reke twambĩrĩrie wĩcirie ũhoro wa Jeremia 21 gũkũ ũguo nginya harĩa tũkinyĩte. Hĩ, akĩona matukũ 70 atara, akĩona megũthiraga ũmũthĩ, akĩmenya nĩ kũingĩra ihoya-inĩ nĩgetha Ngai ahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, hote kũmenya ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩkũririkanwo nĩ Ngai, hote kũmenya ũrĩa andũ a Ngai mekũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩho aingĩrĩire mahoya ma thikũ 21. Andũ aingĩ ona tũtirĩ twataũkwo aingĩraga mahoya ma thikũ 21 nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu, na ti hĩndĩ Ngai ũyũ ambĩrĩria kwarĩrĩrio. Arĩrĩirio nĩ a Jeremia, ahunjirio nĩ a Isaia, akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ akĩhunjio nĩ a Mathayo, Aluka makĩhunjia, Amaki makĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Na acio othe matitũraga we nĩwe wĩho. Rũgama wega na ndũkaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩenda kuona wega mũtheri. Ayubu akĩra mũka, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki, ona marĩa maũru moka amũkĩra, na marĩa moru moka me ma gwaku mũciĩ amũkĩra. Ũkamenya nĩ ihinda rĩa kũrutwo nĩ Ngai. Maũru moka menyaga nĩ ihinda rĩa kũrutwo nĩ Ngai. Nĩ ngocaga Ngai nĩ mũtumia wa Ayubu, tondũ we onaremwo nĩ kũrũgama. Mũtumia mũrarĩanĩra thani ĩmwe, mũrakoma gĩtanda kĩmwe, mũraikara riko rĩmwe, akĩaga gũtua matua ma mũrũme, agĩtua matua ma kũruma Ngai na ma kũnyũrũria Ngai wa mũrũme. Nake mũrũme akĩrora akĩona ũyũ nĩ mũka wakwa ũrĩa ũnjiarĩire ciana, nĩaga gũtua matua marĩa nduĩte, nĩanjĩra tũrume Ngai, ndigũgũthikĩrĩria we. Akĩmwĩra anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Bwana asifiwe sana. Anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Itua ti rĩaku na mũkaguo, itua nĩ rĩaku ta mũndũrũme kana ta mũtumia ngatha. Itua ti rĩaku na ciana ciaku, itua nĩ rĩaku. Itua rĩrĩa nduĩte nĩ rĩakwa rĩa gũtungata Ngai na gũkenia Ngai. Metĩkĩra, well and good. Nĩ ngũgĩa na mwĩhĩtwa ta Joshua, Niĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩtungatagĩra Ngai. Joshua nĩ gũtaũkwo ataũkĩtwo nĩ mũka ũrĩa ahana. Ta njĩra mũndũ ta Samson angĩathire gũtua matua igũrũ rĩa Delila, na nĩ kwenda arenda kũmũnina amũrage. Mwathani arogocwo, ndangĩahotire. No Joshua akĩmenya mũtumia wakwa nĩ mwega, mũtumia wakwa nĩ mwagĩrĩru, ciana ciakwa nĩ cinjiguaga, nĩ kĩrathimo. Akiuga niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ndarora rĩ, tũgũtungatĩra Ngai. Joshua arĩ o mũndũ wa Ngai agĩtungata Ngai hamwe na nyũmba yake. Ayubu arĩ mũndũ wa Ngai mũka akĩmũrega. Loti arĩ mũndũ wa Ngai mũka akĩmũrega, agĩkararia uge wa Ngai. Jesu akĩaria thĩinĩ wa Luka 11. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ nĩ arĩkoragwo na ihĩ ithano ũrĩa ngũkwĩrĩte, igĩrĩ igakararia ithatũ na ithatũ igakararia igĩrĩ. Ũguo ngarari icio ũrona ciĩ thĩinĩ wa mũciĩ, menyerera mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩte gwakana rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ gũkorwo mũndũ nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makararia erĩ na erĩ makararia atatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgakorwo ũhikĩte kũndũ ũtĩe nyaciaraguo, acio angĩ mũhikĩte nao mamakararie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩtĩo nĩ waingĩrire atũmwo 70, atĩ nao andũ acio o thĩinĩ wa Luka, nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ makĩra Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmaka, akĩmera ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkenio nĩ kanitha ũcio thiaga, tiga gũkenio nĩ Theophilus, kenio nĩ kiugo kĩa Ngai. No menye Caitani nĩ arahiũka ta rũheni. Menye Caitani nĩ arahiũka ta rũheni. Na arahiũka ta rũheni eke atĩa? Ahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka, oigĩrĩrie ona arĩa mũre kwahoteka, anyararithie wĩra wa Jesu mũkũũri. Mwathani arogocwo. Ngai arorathima meciria manyu, Ngai arorathima muonere wanyu wa maũndũ, Ngai arorathima matua marĩa mũngĩtua ma gũtungata Ngai. Tiga gũtungata Ngai ũkenie gĩthirĩ wa waithĩra, ũyũ nĩ mũndũ. Tungata Ngai ũkona muoyo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga gwĩka maũndũ ũkenie kanitha kana ũganwo nĩ kanitha, ĩka maũndũ ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ayubu ndamakirio nĩ mũka, ona arega Ngai. Ndatigire kuga nĩ kaba mothe manjũre, no ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Ng'ombe nĩ ciathira ĩ, nĩ kaba ng'ombe cinjũre na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Na akinyie njuku na akinyie riboti kũrĩ Ayubu, Ngai nĩ amaherithirie. Menyerera mũno, menyerera mũno, ndũgakoragwo we nĩwe ũkinyagia riboti metha-inĩ ya kĩgongona, ĩrĩ njũru kana ĩrĩ njega. Ngai ndakadeal nawe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na ndũrĩ riboti wethaga njega, wethaga o njũru. Arĩa makinyagia riboti ya Ayubu, Ngai witũ nĩ amaherithirie. Ngai ũyũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ngwĩciria arĩa maroragia ũhoro wa gũkũra mũgũnda nĩ atĩa nĩ mwanyita. Arĩa mũroragia ũhoro wa kwamũra nyũmba nĩ atĩa nĩ mwanyita. Na niĩ ndiĩtiga kwamũrĩra acirika akwa nyũmba, ndiĩtiga gũkũra mĩgũnda ya andũ arĩa Ngai ahete, ndiĩtiga. Na ndiĩguoyohio nĩwe, nĩwe ũgũkua ũndige, nĩwe ũkwehera. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũhete, no tũgũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Tukinyite thiini wa ibuku ria Jeremia 32 laini ya 36. Tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia, tu Jeremia 32 na twi thiini wa laini ya 36. Maandiko maroiga atiriri, tondu ucio Jehova owe Ngai wa Isiraeli araria uhoro wa itura riri mwaragia uhoro wario mukoiga ati nirineanitwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni na undu wa uria aritharikiire na hiũ cia njora ona undu wa ng'aragu na muthiro. Haha ni tugucoka thiini wa ng'aragu hanini. Ng'aragu iria ikuo ni ya ũiru, ng'aragu iria ikuo ni ya kunyũrũrio, ng'aragu iria ikuo ni ya njuko, ni ya rũmena. Bwana asifiwe sana. Andũ mararia mahũna na mehaka maguta ma kwĩerũhia, mehaka maguta ma gwĩthakaria, makamenya nĩ ihinda rĩa kũiguĩra andũ aya ũiru, nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩyo hũni ũhũnĩte nĩgetha ũhote kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Ririkana Isiraeli marĩire makĩhũna, magĩũkĩra makĩinĩra ngai cia mĩhianano, magĩtharania. Ihinda rĩmwe makuire andũ 23,000, andũ 23,000. Na ithuĩ tũrĩa tuire kũmakĩra tondũ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ ya kũnũhana, ũkonũhĩra mũndũ mwana, ũkonũhĩra mũndũ mũirĩtu wake, mwanake wake, ũkonũhĩra mũndũ mũthuri, ũkonũhĩra mũndũ mũtumia, ũkonũha mũrũ wa thoguo, mũrũ wa nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Ũkonũha maitũguo, ũronũha maitũguo nĩkĩ? Ũronũha thoguo nĩkĩ? Ũronũha mwana waku nĩkĩ? Tondũ kwĩna ng'aragu. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na nyota ĩrĩa ĩkuo, Saitani arenda kuona andũ othe methĩ. Na roho ũrĩa ũrathamaka nĩ roho wa ũiru, okorwo ndũrĩ ũrataũkwo. Roho ũrĩa ũrathamaka nĩ roho wa ũiru. Ndamathi ĩrĩa yathamĩtie kanua mũno ĩmerie nginya kanitha wa Ngai nĩ ndamathia ĩretwo ũiru. Nĩngũgoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa anguũrĩirie, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa egũtũhe na ũrĩa egũthiĩ na mbere na gũtũrathima naguo. Menyerera we wĩ thĩinĩ wa ng'aragu ĩrĩkũ. Ng'aragu ya ũiru nĩ ĩgũtaha andũ aingĩ, ng'aragu ya rũthũro nĩ ĩgũkua andũ aingĩ, ng'aragu ya rũmena nĩ ĩgũkua andũ aingĩ. We wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Muthiro ũyũ warekereirio moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinesaru nĩ tondũ nginya ona athĩnjĩri Ngai nĩgetha hakinye haha ũririkane ibuku-inĩ rĩa Jeremia nĩrĩo tũthomete na tũgacoka na harĩ ũguo Jeremia 21 ũhoro wa mũndũ wetagwo Pasuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova nĩ ũndũ Nebukadinesaru mũthamaki wa Babuloni nĩatũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩegũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Na hau ũnyite mũno. Mahoyaga mũthamaki Nebukadinesaru athengio, no ndangĩathengirio tondũ wa ruo na mĩnyamaro ĩrĩa magereire thĩinĩ wayo. Na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ndagũthomeire ngĩkwĩra, marĩ o kũu mĩgwate-inĩ magĩkaĩra Jehova Ngai. Ngai akĩigua ihoya rĩake rĩa andũ acio, akĩigua ihoya rĩa mabũrũri macio, akĩigua ihoya rĩa andũ ake. Ngai akĩmacokeria ihoya o kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. O marĩa anyite mĩgwate. Ĩĩ nĩ ndaigua, no tondũ ndoigĩte nĩ mĩaka 70 rĩ, mũtingiuma gũkũ mĩaka ĩyo ĩtathirĩte, mũtingĩohorwo mĩaka ĩtathirĩte. No rĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa mũrĩrĩmaga ona mũrĩohe nĩ ndĩmũrathimagĩra. Anake anyu na airĩtu anyu nĩ marĩhikanagia na ngamarathimĩra rũciaro rwao ona mũrĩohe. Mwathani arogocwo. Ngai akĩigua ihoya rĩa andũ me njera. Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa andũ arĩa anyite na arĩohe, tondũ nĩ aiguire andũ aya mohetwo mĩaka 70, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao kũrĩa marĩrĩmaga, akĩmarathimĩra ihiko cianake ao na airĩtu ao, tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndatiganagĩria mũndũ wothe ũramwĩhoka na mũndũ wothe ũramũkaĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩgĩkinya rĩa andũ aya kuohorwo, mĩaka 70 yathira, na hau nĩho kuohorwo kuonekanĩire. No matiohorirwo mbere ũrĩa Hanania oigaga atĩ no mĩaka 2 tu, muohorwo mume Babuloni, mweherere mũthamaki wa Babuloni. Ũnabii ũyũ wa maheni nĩ ũtheremete mũno. Nĩguo warĩ na Hanania akĩgeria kũbicana na Jeremia, akĩgeria gũtwarana na Jeremia. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 32 line ya 37, no thikĩrĩrie wega ũigue. Akoiga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa na mang'ũrĩka o na mathũgũta manene mũno, ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndũme maikare kuo megangarĩte. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai egũgũcokia ithenya-inĩ rĩrĩa rĩ rĩaku na ũikarage kuo wĩgangarĩte. Na Ngai agĩgũcokia handũ haku harĩa hatũgĩru na handũ haku harĩa hamũre, mũgũnda ũrĩa Ngai egũkũrathima waku wa gũikara to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wĩna mĩthabibũ. Ngai akuohora na ihinda rĩa kuohwo rĩa kuohorwo rĩakinya, kanyũmba karĩa Ngai egũkũhe nĩ kanyũmba kena thayũ. Ciana iria Ngai egũkũrathima nacio ona ciĩ njũru Ngai nĩ egũcigarũra, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũgarũra ciana, nĩ ihinda rĩa Ngai gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana citũ, nĩ ihinda rĩa Ngai gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ ya aciari aitũ. Atĩ nĩ ngamatwarithĩria, atĩ ndamagereirie kũndũ gũkũ nĩ tondũ wa marakara makwa, ndamatwarithĩirie maũndũ-inĩ maya nĩ tondũ wa marakara makwa, nĩ tondũ wa mang'ũrĩka makwa, nĩ tondũ wa mathũgũta makwa. Ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Maandĩko makoiga atĩ ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndũme maikare kuo megangarĩte. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai atũcokie na atũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ngai atũcokie handũ haitũ harĩa hagĩrĩru mũno. Bwana asifiwe sana. Na atũme tũtũre kuo na thayũ. Ngai ũrotũhitha mũno. Ihinda ritũ rĩa kwĩgangara rĩngĩkinya, ihinda rĩa kanitha waku rĩa kwĩgangara rĩakinya, ndũkareke akaridei matũnyarire, ona ndũkareke matũkuhĩrĩrie, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo. Ihinda rĩaku rĩa kwenja gĩthima ũkoragwo ũkĩenja wĩ wiki, no ihinda rĩaku rĩa kũnyua tũmaĩ mũnyuaga mũrĩ aingĩ na makambĩrĩria kwaria ũru. Ta rora mũtumia Mũsamaria araheana rũgano rwa Jakubu, na ũrĩa arahe rũgano rwa Jakubu ena rũgano rũthaka kũmũkĩra. Ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu ũrĩa watwenjeire ithima ici. Angĩoririo nĩ ũĩ Jakubu wega, nĩ Jesu Kristo. Ndaramenya mũndũ mararia nake nĩ andũ a ngwatanĩro ĩmwe, tondũ angĩkorwo nĩ arakiuga ithe witũ Jakubu mũtumia Mũsamaria rĩ, na Jesu no mũthimo wa Jakubu rĩ, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda rĩ, Bwana asifiwe sana. Ithe matikĩrĩ andũ a nyũmba ĩmwe aya, marorania kĩ? Na mũrĩ a nyũmba ĩmwe na mũndũ to nginya mũndũ eke ciĩko njega ũrĩa we wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia mũno. Ngai witũ arotwehereria mathũgũta. Ngai witũ arotwehereria mang'ũrĩ make. Ngai nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, ũkang'ogio nĩ ithuĩ na ũkarakario nĩ ithuĩ, no ndakũhoya ũtũrekere. Mathũgũta maya maku ndũkareke matũkinyĩrĩre na makinyĩrĩre rũciaro rwitũ. Anake aitũ ndũkareke mathũgũta maku mamakinyĩrĩre. Airĩtu aitũ ndũkareke mathũgũta maku mamakinyĩrĩre. Nĩ ithuĩ tũkũng'ũrĩkĩtie Jehova, no twahoya kũrekerwo nĩwe. Twahoya ũtũrekere. Ngai tũgitĩre, tũtigithũkanie na ikuũ na wara wothe wa ndamathia mũhuro wa riũa. Nĩ tũgũtoria ndamathi ĩno nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathi ĩno nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ngai tũrũĩrĩre kũrĩ rĩera rĩrĩ. Na arĩa mekuorota wĩra waku nĩo meyorota mathire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno. Mang'ũrĩka maku na mathũgũta maku nĩ manene. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũcokie kiugo-inĩ gĩaku, tũcokie njĩra-inĩ ciaku, tũcokie wega-inĩ waku, nĩgetha tũhote kwĩgangara kũndũ gũkũ tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũnene, tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũtheru, tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũhote kwĩgangara kũndũ gũkũ tũkĩaragia ũhoro na ũnene wa Ngai witũ, tũkĩaragia ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, tũkĩraga thĩ ĩno tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ta ĩrĩa yainamĩrĩirwo nĩ Nebukadinezaru, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Ngai tiga kũrakario nĩ ithuĩ, nĩ twagarũrũka, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ thĩ. We nĩwe tũgũtũra tũinamagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. We nĩwe tũgũtũra twambararagia mahinda marĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩgongona kĩama. Nĩ herete mehia ma athuri aya, nĩ herete mehia ma atumia aya, nĩ herete mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ herete mehia makwa kĩũmbe ona ma mũtumia wakwa na ciana. Nĩ herete Ngai, tũrekere. Mathũgũta maku matigatũkinyĩrĩre, marakara maku matigatũkinyĩrĩre, ũtũme tũtahwo nĩ thĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩatahirwo nĩ tondũ wa waganu na kũrekereria kĩgongona kĩa Ngai, nginya athĩnjĩri Ngai magĩtahwo. Athĩnjĩri Ngai nĩ atahe nĩ ndamathi ĩrĩa ĩrĩ kuo, tũrĩ atahe nĩ ndamathi ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ngai tũrekere. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, na warathima wĩra ũyũ wa moko maitũ, tũrathime na mĩgũnda na nyũmba cia gũikara, tũrathime na indo cia gũtũteithia wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na Ngai witũ aromũririkana. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũkũnyararithĩtie, nĩ tũkũhĩtĩirie, no ndoiga wĩ Ngai. Tũhe ihinda rĩngĩ wĩra-inĩ waku nĩgetha tũkwambararithie. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mwĩtĩo witũ, kwĩyonania gwitũ, tũrekere kwĩyambararia gwitũ, tũrekere mawaganu ma mĩthemba yothe maku na maathani maku 10, tũrekere tondũ wĩtagwo Ngai. Na arĩa maragariũrana na wĩra waku, gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Arĩa marorota kĩgongona gĩaku nĩo meyorota mathire. Arĩa marokĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai nĩo meyũkĩrĩra na nyũmba ciao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church, ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mũrĩ ndũgũ nao. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao na arĩa makwendete na manaroho na arĩa matakũrĩagĩra ng'ũrũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matĩĩte kĩgongona gĩkĩ reke kĩmatĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia mathĩna, ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia ndamathia, ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia Caitani. Ndoiga inyuĩ mũrĩ ohore na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, ũgitĩri arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu. Ndakanja ikuũ ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ anene na andũ arĩa marĩ ũhoti na iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Illuminati, ikuũ iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Freemasons, ikuũ iria iharagĩrĩrio na igacetwo wega ũgathĩrĩrio harĩa ũgũkuĩra nĩ mũtino wa barabara. Ndaharagania ikuũ ici ciothe na ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga we wĩ mũrathime na wĩ mũririkane. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai ũngitĩre na ũgitĩre nyũmba yakwa, Ngai ũgitĩre kanitha waku na ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magitĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.